Ni gicanja kirukire itũra-inĩ rĩa Mihang'o, Aikari meyumĩrĩtie barabara-inĩ makĩrigĩrĩria ngari o yothe igerere barabara-inĩ ĩno, amu marauga ngari iragerera haha nĩ cikoretwo ikimathũkiria barabara ĩno ĩrĩa ona itarĩ irarĩkio. Abu ukiangalia nyuma yangu hapa saizi, unaona hapa ni lori zaidi ya 50 ziko nyuma yangu. Hii barabara contractor hata hajamaliza kulipwa, alikuwa anafaa kurudi kwa site amalize barabara. Henceforth lori zimekuja hapa zime overload mpaka barabara ona imeharibika, hata tujamaliza. Sasa we are asking, kusema ukweli, leo hii if the road pavement structure imeharibika, tutarudi baadaye tukishaweka bridge tuanze kutengeneza barabara tena. Maugĩte nĩ makenereire rĩrĩa mĩhang'o ĩno ya waki yambĩrĩirie kuona hau kabere matuire magĩthĩnĩka kumana na gũthũka gwa barabara, na rĩu magacaka nĩ kuona andũ amwe magĩcokia wĩra na thutha na njĩra ya kũgereria marori makuĩte indo nditũ cia waki iria ikoretwo igĩthũkangia wĩra mũnini ũrĩa ũrutĩtwo. Hizi maroli zinatuharibia barabara. Unaweza hata kupita, unapita pande hii unakuta roli inapita pande hii, hata inaweza kukanyaga mtu. Hata wewe mwenyewe unashinda utapitia wapi? Hata hao watu wa roli hawana imani, wako na hata mtoto, yani wanapeleka gari wanavyotaka. Aikari marauga rori ici iria nĩ cia kambuni imwe ya waki ikoretwo ikĩgĩra indo cia waki mwena wa Kayole na kũgera barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtarĩ irarĩkio, makĩongerera na kuga ikoretwo igĩthiĩ na thibindi ya igũrũ, na o mũthenya rori makĩria ma 50 nĩcio igeragĩra haha. Tunalalamika juu ya hii rori zina overload sana na wanakimbia sana na barabara, na tuko na watoto hapa na vumbi pia, watu wanateseka. Nikisema hivi kuna rori kama 70 hapa nyuma yetu, kwa siku wanaweza beba kama rori 150 na wana overload juu barabara bado ijaisha. Rĩu maraikia ihoya kũrĩ thirikari makĩũria mathondekerwo mũgĩko barabara-inĩ ĩno nĩguo gwĩthema na rori ici gũthiĩ na mbere gũthũkangia barabara. Kitu naomba serikali ilete way bridge because these people are carrying over ton. Wana overload. So way bridge ingekuwa hapa, these people angekuwa na sababu ile tani inafaa. Wangekuwa na beba ile tani inafaa sababu hii barabara venye iko wametembea mpaka sasa pande nyingine malile pande huko nyuma wameharibu kabisa hii barabara. Wanabeba excess. Maabitha a borithi nĩ mekinyirie gũthararia mũrũrũngano ũyũ, no Aikari merumĩte kĩni gũtirĩ rori gũkorwo ĩkĩgerera ha nginyagia rĩrĩa barabara ĩno ĩkarĩkio, amu hathere gũtigwo kũrĩ o. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.